matanya makwa akirushirwa nirwega muthenyo wa umuthi ni tabarira ya Kimuri Inooro TV aha wa derito niho tuta muigwa na mahira ona thakame kurutwo muno muheshimiwa uyu uria negenete ndara arakaruka kuma hindi ya nomination na muthuri urajeire ngwire nderakena muno tondu haha tutiaragia njari acha ona hanini kana ciaginyanerio kwenjarie kana ciaginyanerio icio rutiaragia thiine wa Kimuri Inooro TV wa mbere gukunyita ugeni rucini rwa umuthi na umuthi riu twenda kuruta riu ni ihoha na maiko ihoha ni riri kanyamu ka hoiti getagwo kiga inyogo na kariruo gaikoima oike muno umuthi twenda kwaria horo wigie murugamo wa kiama kia Jubilee o undu na Erugamia Kiumbe na ningi no tukwenda gutonya hanini tukiririkana uria gwathire 2007 president ni ahota no ena ajumbe nini akiama giake thiine wa bunge umuthi twina executive director wa kiama kia Jubilee Party Winnie Kushu geithia erorei a Kimuri Inooro TV muriega dwaitu na ukimere mukire hare headquarter ithe turi hare headquarter Jubilee na niturakena muno to nitwonete andu ni mokirite muno na makarugama na ithui ona gutwika niturari na ihingisa haha na hare cia primaries no ndirakena muno to nitunyitirirwo muno ni andu a Jubilee na ni marageria muno kunyitanira na ithu maundu-ini mothe Muramaki aracokia maratathi iri kuria kwa IBC aracokia Jumatatu thaa 8 ira ni turari na mucemanio na andu a IBC na turakirwo na turataririo maundu maria tubatairie kuhingia nigetha hote gucokia maratathi make nigetha ko ari ballot paper ini yake no mwako na mucemanio thutha ucio kana nitugako na mucemanio thutha ucio no tutirikitie kuvanga nitukwira andu haria tugacemania twarikia kuneo certificate ya gutwikiria ya gwitikiria munene arugame thank you twina mheshimiwa Wachira Karani no mubunge wa kuria Laikipia kuria turaigua matura matwiku andu maraira makiugambu geithia eroreri ya Kimuri Inooro TV gabengi muno pana jega ndageithia eroreri othe ya Inooro TV ucini ruru na twi guku nigetha tugerie kuwasiliana tugerie kwira athikiriria ituria kuhana ni ngwenda kuumiriria turia kuruvere mwena wa matwiku ndimere ni ndageria oria othe kungihoteka ucini ruru ni ngorokete kwa Inspector General bwana Boynet na ni twaria na ni turarumburia umuthi ucini ruru yes okay yes twena muruna wakwa waithira muithirania ndronire uretwo barothi wa urimi Evelyn Waithira akirugama na kiama kia independent yani we mwene to muthi ni ndamenyete we Evelyn koria Murang'a County wamenya independent ti kiama niwe ni kwihanda na tumagoro twaku twere na kwira andu kiama gitire hindi kire gia kurehere maundu mothi wa na mbere mundu niwe uragia kiuria ndacokia ngatho ringi ni mweke uyu na ngigeithie mwiroreri wa Inooro TV nyeju ni tucemanangagia tabarira-ini mwanya tere yamenya kihoto giaku no umuthi riu tugukorwo tugiterefoni njamba ici oria irenda au no tukugera na ngiumiririe muthuri undi mwire toko kwino hagukuo gitiri tondu na ithu tucaite muno hari itura ria Kabati na hari Mukerenju na njire pole sana family ci hau ihutitio muno ni uhoro wa andu marathaganagia uici maga gukinyira kiria marendaga no uria marendaga uria maracemania nake makauduthura na makamuruta muoyo no tukwihoka maundu mothe no mekugacira ninge muthuri wari mubunge wakwa na Messias wa rugongo uikaine na demu na gutuka ga demu ni cia kuire wehera giteine geiria eroreri ya Kimuri Inooro TV na kana uri ihenya-ine mundu ni wega muno ni ndageithia eroreri na thikiriria a Inooro TV kipindi giki gia Kimuri na ndakena muno ni gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi nigetha tuge maundu meri kana matatu uria gwathire na uria guikaire na kuria twerekeire ni gwiciria no nyende kuga ndi umwe wa andu aria mangenda guthikiririo ni kila mtu tondu gwitu kwari na sarakasi iria tuguthie na mbere na kwaria uhoro wayo uria gwathire no riu no nyende gukiuga na ihenya ndirugamitie
independent koguo ngoretwo ngoroweta maguru maku meri na maguru meri nigetha hote gutindika uhoro uyu ngihoya mwathani andu akirema bakuiguirera na manjikire gaturwa-ini. Thank you Michael. Muthenya umuthi tukwenda kwariria uhoro wa andu Erugamia Kiumbe na ni uhoro twaririirie haha thiini wa tabarire ino ya Kimuri na tugeta andu ringi na ringi no ni kiuria kinene muno tukoretwo tukiyuria tondu wa riri tondu ni turaigua aingi mokira makauga ithu turiona muthamaki no ndi mwirugamia Kiumbe no karigo kiuria kiria kiroka thiini wa meciria ma andu aingi ni atiriri kwirugamia Kiumbe hihi ni maramenya ni kuga atia hihi ni maramenya implications kana maundu maria megukana na uhoro ucio utuika ati ni Erugamia Kiumbe na atiriri President Uhuru Kenyatta no nginyanagia auge enao ona kiuria kingi kiroka kinene na nikio twitite executive director ni turonire mwena wa mungethaniro former prime minister kiuga ati we mwene beca na resources na we mwene ndegukoro age support independent todo ena ando ake akiama na riu ona ni hotoke veria hihi na executive director Winnie Ngushu mwena candidate goku kieni mwena muthuriti kanini kuria mwena wa Njiro acake kuria warugo ne message warugo kuria ne wa Njiro Sabina wa Njiro acake kuria ninge mwena Patrick Mariro na kiria kinene kirorio ni ati tukirora event ya 2007 ni kwa hotanwo the cianaja ikiuma mundu uyu wetagwo Kibaki we na andu 46 ri na mwena wa mugethaniro mena andu igana ri kindu ri haha no nginyagia muri kinya kuga ati ni mugwikira kampeni andu anyu aria marugamite na kiama kia Jubilee Party no nginya hari kinya hau riu ri ni ndi wa Jubilee na ni ndugamire kiama kia Jubilee na ithuĩ twĩna candidates a Jubilee ona gũtuĩka kwĩna independent candidates na tũtiramuhũra turauga atiriri o mũndũ ena right ya kũrũgama angĩkorwo nĩ ĩtĩkĩtie no athurwo ri nĩ arũgame rĩu ithuĩ tũrĩ kĩama ri turarũgama na andũ arĩa macagũrirwo na kĩama kĩa Jubilee tondũ mũtongoria tũtingĩtwara mũtongoria mbere atarĩ na andũ a kũmũrũgamĩrĩra maũndũ make angĩgĩcagũrwo arĩ president ri na ndarĩ na andũ mbunge ri agutongoria bururi atia ni gukorwo no ritu tukona atiri nigetha bururi ahote gwathana na njira iria yagirire ri no muhaka akorwo na andu ake akumurugamirira bunge na senate ona ginya county assemblies koguo ithu tukauga atiriri andu aria a Jubilee neo tukurugama nao no ona ya independent they have a right ya kurugama andu niyo makamura no magucagura tondu no gukorwo uria we Jubilee ri angĩkorwo ndarendwo ni andu niyo makaumira muthenya wa githurano mathure mundu uria marenda koguo turauga atiriri andu othe ni magwe kiharo mundu utaiganire ni undu wa process ya kiama ya primaries angĩkorwo nenda kurugama as independent no arugame andu niyo makamura mweri 8 August niyo makauga no ukamarugamirira no oho ito nginya muthamaki we mwene ari kiuga uthura ya andu akwa ni akuga thurirwa andu ake tondu ariri agugiathana atia ungĩuko we muthamaki ri na nduri na andu aku ri ugugiathana atia koguo ri no muhaka onake ahote kurugama na andu a Jubilee nigetha ahote gukorwo ena andu akurugamirira maundu maria arenda no aikigwa muthuriti wa cira karani wana korobu na he muthuri waragia muno wetagwo Ndware no umuhuipaga kwagĩa na kaundu muhuagĩrwo biringi mugoka akamureithia uria ekwenda tondu muri rungu rwa kiama kia Jubilee kana tiene o uria muingirite ndukuona hau ati ukoretwo thiini wa bunge na ni uhoro wigie watho ati muthamaki no nginya agĩe na mbuto ciake thiini wa bunge ona mwendete ona mumwendete tondu mwakinya bunge muri independent mutiri thiini wa kiama giake
hau ate tondu ana ikoro bunge hau ni ho hena mahitia in fact hau ngwiciria ngwamba kudifana madam Mushu hau ni ho hena mahitia tondu andu aya a Jubilee ni matige kurorota andu amunene ni tondu koroge thurano kiari firina cia kiari na waragania mangire andu amunene no ri uti andu amunene na ni kwenda kwamba kuga wega haha ni no ria turageire bwana Waihura ni ati amwe itu ria turabangaga uhoro wa githurano gya 2017 ni turari na angi marabangaga ya 2017 na 2022 cia hamwe niwe kana ore waetia wathie ugakora mutumia waku kamwira kuhera jina support ya ndiri hamwe riu ucio hau ni hothina orokeire koguo in fact andu aria meguthie guteithia president ni andu independent tondu immediately mundu athurwo ni andu mamba mamuonia mamba maprove ati nomination cia Jubilee itiekiro na waragania na nikio mathura mundu koguo ingira kuria reke twambe tukurugamio hau atiriri gwakiri na makinya ma gutwara thitango ciaku wenu watwari ni ndatwarire thitango yakwa in fact gitegi kia bunge kia Laikipia West twatwarite andu atano o mundu yake different candidate tondu twari candidate kenda no reke ngwira Waihura na Michael cira wangu kungitwariro kiihu gitue aikani so ajua you know gigutua atia andu aya kenda ari yes murugamite nyingi onyu othe independent asa so far tulieri na ikoro aya kenda acio angi ni metikirire yes acio angi mugwanja ni maugire ni sawa yes inyuĩ nĩ kĩratũma mũremwo nĩ kuga nĩ tũgũkĩoya mũrũgamo wa kĩama reke tũtindĩke kĩama tondũ kĩama nĩkĩo kĩratũrehete haha kana ũrarĩ ũndũ reke ngwĩre ũmane atĩ kũringana na ũrĩa nomination ciarĩ korwo nomination ciarĩ njega ona ciangĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ akarĩ na problem nĩ tũngĩanyitire mũndũ ũrĩa wahotana ta rĩu ngĩkũhe example ya gwitũ bwana Waihura na Michael gwitũ Gushu ni mekite wira wao makarehe kura ni ciakinyete ku thaa 8 cia utuku no presiding officer rucini na nitwona ni gukocho makocheto mambi na makiuga ivyo tutingogutania na kura icio arao anzisia mweri 21 ria yake arugamire tutiarihiro twambe turiho tukirigwo ithuĩ candidate tizo twa maire wira mangirorĩtie ciũria icio mbere ya moke kuku kwagĩire ngucanio nginya thaa 5 kura cia mbere ciaumire Ndururumo high school thaa 5 ciakinyire kituo kĩa mbere thaa 7 na nĩ njũĩ athikĩrĩria nĩ akuma Laikipia West kumwe polling station nginya ũmũthĩ polling station 11 thĩinĩ wa Laikipia West itirĩ cieko nomination polling station 37 kura ciakinyire thaa 1:30 na tondu Gushu ya haneo nomination ciarĩ mweri 26 kuma thinacara rucini nginya thaa 11 ici ciambĩrĩirio thaa 3 cia ũtukũ na nuthu cia ũtukũ rĩ ciarĩ cia kĩama kĩrĩkũ no hena mũndũ ũngĩgũthekerera tondu rĩrĩ we ndũrĩ tigana candidates aciake we ũrĩ member of parliament we mũndũ in power kũngĩũka ũtuke kwĩna maũndũ mekirwo gĩthogothanio no regĩtĩ-inĩ na ndũramenya ũtaramenya tigana aciake we an MP mũndũ powerful kĩnya mbengwĩre mũndũ anarũgama gucenga maita mana ambao thikĩrĩria bwana Waihura mweri 21 rĩrĩa nomination ciarĩ ciũke twambĩte tukacuo mutongoria wothe wa Jubilee kuma harĩa igũrũ gũikũrũka ati nomination igakorwo free and fair kura irathondekerwo mũrĩma ciĩna security marks na everything na niĩ na reason ya kũdauti atongoria aitũ tondũ nĩ ndĩmetĩkĩtie na rĩrĩa ciamĩbĩrire mweri 21 tukigĩa na atongoria magũtwacua ati kura nĩ ikaigana ciothe cia mweri 26 na tũkorwo twĩharĩirie ũguo ndiarĩ na reason ya kũdauti na ngũririkanie thĩna ũrĩa mũnene ũrĩa wahapeni bũrũri ũyũ wambĩrĩirie thutha wa gĩthurano kĩa 1988 kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũrorongo yakwaragwo raini ya Mwai wa Kĩbakĩ gakorwo na andũ 3,000 na ũrĩa maracindana na andũ 20,000 watangatho hwaĩ-inĩ ya Kĩbakĩ uma na andũ 20 ya mpinzani uma ngiri hau nĩho thĩna wambĩrĩirie nakĩo kwagĩire second liberation niĩ hakwa ndĩronire repeat ya 1988 I'm sorry atĩrĩrĩ Waithĩra mũndũ ũngĩthikĩrĩria Wachira Karani no agĩe na ciũria tondũ kwarĩ na mĩthingi ĩrĩa yarĩirwo nĩ kĩama nĩ wagĩa na cira kũrĩa tau twarĩ na ngerekano ya kũrĩa Nyandarua maratwaranire nginya high court rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũtaiganĩrire rĩ aregire kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩama nĩkĩ na rĩrĩ angĩkorwo mũndũ ndetĩkĩrĩte na gwĩtĩkio wa kĩama rĩ mũndũ agĩte gũthama tene nĩkĩ akwatarĩ thĩinĩ wa Jubilee Party athiĩ kĩama kĩngĩ PNU kana DP ona kana korwo akĩrĩ independent kuma tene Waithĩra Mũithani nĩtaniĩ na nĩ ũĩ ndĩkĩrĩ mũgeni mũno maũndũ-inĩ macio rĩ we no tũkũbogi nĩ ndarĩtwo atĩrĩrĩ nĩ ndarĩtwo
maundu maya mothe tondu kinyamwe kikarugamirwo ni ABC kwa ABC gitiyagu uko thie ko no camba no rume no huria ndaka tondu murugamire ni uramenya kwina ruhonge rwirugametie rurenda guikara na ruo rutamburikanite no theru na kurugamirira ithurano na njira igwete koguo gutire mundu watanyaga gukorwo kwina ndoro uguo tuikaririo kiama-ini kiu kia mutongoria wa bururi na ni wonire ari na mito nari na matanya na witikio ati nima atongoria ri ari heo niwe guthie nayo thavari nginya mweri 8 na acoki akorwo ari nao thiini wa thirikari yake miaka ingi 5 nigetha hingie ciraniro na wendo na kioneki kirie nakio kia bururi uyu unfortunately kuri ru maundu mangi mathiaga na mbere na kuria rungu tondu ni ukuririkana na riria oririo ithurano ihana ati okite haria headquarter we ugire ciuma njega tondu thigari ciake iria tumire na thigari cia mini cia uniform na micingari andu ari hokeire wira ri nioi na ni atanyaga ni moe ngoro yake yakwenda kunyitithania bururi na kwenda maundu marungiru na kurwa na ungumania uguo ni hokete meguthi marugamirire ithurano icio wega mamurehere andu atheru aria mekwendwo ni andu na aria andu mehokera gukorwo makimuteithiriria utungata wa matura tondari hindi agakinyo itura unfortunately na ni undu wa mwendo wao na kwenda ndamu no tondu kuu tikuo kwenda andu makigiria reciria ria wanjikuria uwi ati agirirwo ni gukorwo akiumira he mutongoria uria kwenda mweke wa guthie kumutungatira makigiriria maundu macio mothe ni undu wa kwiyendera kwao riu andu aria mutongoria wa bururi areheirwo kiama-ini ri ti aria we angiatanyire kulete ciao ndirauga andu na mariko othe kana amwe aingĩ ao ni undu wa githigithanio kiria giathire na mbere ri andu aria mutongoria areheirwo ri ti andu aria acunge ahinyu wega mangimuteithiriria wira ni andu aria ao mahotire gwika waganu uria urageria kwira muthuri uyu ati we ndahotire gukorwo agiparticipate no kamwira ni thoni muno mundu wigitiini mundu ungi hotete in fact ni we no tukuohere nderirwo tiriri ni mundu bwana Njenga nderirwo tiriri ni mundu utanathie na mbere ati riu ri mundu uracindirwo ri ndagato blame printer yake no konde aruta maratathi na indo na hau niho turuga atiriri ndiritu toya gukorwo turekererie ati andu acio nio maritwika riu aya ni wa andu akwa no ona andu aria ma participate thiini wa ithurano icio ri ni moi aya ti wa andu aku atheru agukurutira wira ici ti cio thigari iguguteithiriria kuruta wira aya ni andu aria twahaka ndoro na ndoro yatuika ni weraria kimera giki twakurehera kuria makia gukorwo na maingira thiini wa bunge acio matigakorwo magiteithiriria munene wira magakorwo magiteithiriria o ene tondu ti kiama kia munene na mirugamo yake marumirira ni uria o mahota kwagana utuko na rucini na muthenya na gugitarwo na gikianirirwo andu aria magacoka gukorwo magiteithiriria mutongoria wa bururi gukinyaniria kioneki giake ni independent candidate niki mundu ucio Erugamia Kiumbe atekuruhaini na kiama o giothe nigetha arutire andu ake wira tondu nio eti kiama kirutaga wira ni mundu na ni ekwenda go prove maundu meri wa mbere ona atwitua otoguo mundu gwitwa wini atwira andu moimire kiharo wanjikwa cagure niwe kwenda thutha ucio ri mundu ucio ni ekwenda kuonia andu ni mundu urutaga wira kinyaniria cioneki ciake hari gutungatira muingi wa Kenya atire ne messias ati kuri undu no umuritikira yes o uria gwathire ne gwathire metagwo mai maria mahituka itiki ati munene no nginyagia ariuka o uria andu acio mokire arikindira andu ake na ati menyo no nginya muri kinya handu murekie karunyeki getagwo mugatheti president itondo age korwo we kiumbe fiori no nginya we shukumithania na muthamaki tondu we mwene ta kuria Keni ena kanini kuria ena Wanjiru kuria ena Mariru riu de maundu ma mothe ati ona ugumuraria ni ati na mona magikagwo ugumuro iga ni process ati ona ati tinao mario thiini kana mundu anjirie ati ni gukirio ati akiririo nganya ni gukirio nganya ati we ore wari kuari muge makiria hau no nginya muri kara mwitikitie na mugicemania muri independent ati muthamaki ena candidate wake Erugamia na tonginya muthamaki oke agukindire muthuriti ena message hau ri ni no nyinde kuga uguo tiguo kindu kia mbere ithuothe turi andu a central
na turi aria turugametie kivyao independent ithuothe turi undu turauga ati kindu kia mbere twambe tutige maundu maya mangi mo twikire muthuri ugwitwo Uhuru Muigai Kenyatta twambe tumwikire campaign tondu iyo ndiri handu ira ati we tondu wa independent ri ndubati wika campaign no gutina nginya PN na DP na chap na nginya kanu nini andu acio ngiona nginya acio ngi maicia maingiri aria twi nao thiini wa matura ri angithie kugweta gutiga Uhuru ri obviously ni muwe guguthia guikaratia kogu kindu kia mbere ni kiu twambe tucokie Uhuru Muigai Kenyatta kogu andu othe maundu maya mangireke mokage we ari thiini kana ni turero atia ka turero atia we akorwo ari acokete giti-ini giake iyo ni step 1 step 2 riu ni maundu maya mangi maguko tari withi kuria twerirwo Jubilee oria mwiriru haha Jubilee niwe karoga andu a IEBC niyo makarogamirira githurano na kura ithondekeirwo murimu tugicoka tukirwo no nginya tuthure kamite ya county iria riu ya kurugamirira githurano kuu na tugithura kana magigithurwo no kindu kiria gia guthekania ni ati andu acio mathurwo moka haria maugire undu wa mbere mumenye giki githurano gigukorwo kiri free fair and credible no riri uguo tiguo tuonire no ukire muteti wa tene we indu ngekionire we jino kuri riu ndureterera nginya hindi ria tariu uhoro wa riri wa muthenya wa gwikia wa guthura andu nomination twerirwo hari na mubango muthenya ucio mutikona mundu no mwe aya mwathura a kamiti magathie kundu kungi no mathire utivali no mathie Kajiado no mathie kura kungi kuguke andu angiru aria makurugamirira githurano kundu kuriku tondu riu yari mathuritwo from within na ni andu hihi mangikorwo hihi magikata magiteretha na niguo gwathie in fact along the way mundu gwitwo chairman wa kamiti yo ni aicaemire gwiciria ndikiwe no korwo hihi ni onire maundu ya marathie we tigwa ngienda undu urio ngithwitwa merite o riu turi mucemani ni ucio ni kugie na uria andu mangitarwo aria maraingira haria gate-ini akorwo ni thukuru kana ni handu horo-ini kureko nomination ri andu amaroka ri matarwo wona matarwo ri hwaini tungikorwo twi na andu 5,000 for example maingirire haria murango-ini wa kuingira kuria kuraikirio kura ri no kura iria njikie kuria thiini ikorwo ni kura 10,000 ri no andu aria maingirite haria ni andu 5,000 kana 4 kana whatever number ithe tikukiuga kwina ukora which means ona no gwicokerwo na riu gukorwo kuroretwo no riu maundu macio matia hanikire no na niguo nducoke tuthi kuri wini maiko mundu no ugi atiriri icon detikitie ri itogwithie Erugamia Kiumbe na ni kodroka ngaugatiriri he handu inywe mu independent either muratuhenia kana mukehenia tondu wa riri ukire ujire ati we thutha wa Uhuru ucoke ujire we ona tukenetio ni kiama kiu na hanini no abire kujira ati kiama giake no abire kujira no tiwe wabire kujira ati riri hari utiganu ati riri kiama giki ri ya we niwe munene wa kiama gutire higo ugithura ng'ombe no coke uweka mukwani ukuinukie muci ona maiko ona mandiri twako tworo ne wini ati nirio muthamaki Rainyanya agacokia maratathi make kuri IEBC na kiama kia Jubilee Party na hati utiganu gatagati-ini ka president na kiama giake riu ati hau mundu haha acha ni ndirarega tondu one Jubilee tio iki iri rungu rwa maundu maria mahutanitie na president ni tuwe kuri na chap ni kuri na kanu ni kuri na kiama iria cia kunjiru andu acio othe ri mara support Uhuru ona korwo matiri thiini wa Jubilee na nimetikirite uguo ng'ombe ni ikoragwo ni kuheaga iria ria kuigana no kamukanda kena rurua ane kaundu atiriri tutoke kuri wini gitumiria kuguka hani tondu riri kambeni utucierekeire kwambiriria
no nginya gei tukima tungeterere maiko mane maheni mane horo ama ode horo ati adwa ai independent marona onakorwo ni matuvire thino wa githurano no maiguithirie andu mangitonya muhuko wa munene kana menyiterere kagoti ka muramatu tukiuria ni atiriri hau atia kiundi kio marugate ona kuri tu independent nikio maragweta president ondo utagwete president nikio rigo mareta ati gutigithukania he president na ithu na maiko tware kana muno horo ndugitigithania president na kiama hau atia itanacokia kiuria kiu ekenjuge atiriri Jubilee yari na candidates more than 8,000 in the whole country. Tugethie tugika primaries. Tweka primaries re. Andu aria mataiganiire aria marumireire mutaratara wa appeals re. Andu aria mataiganiire aria mokire ku appeal. Ni andu 500. Kuma andu 8,000. No andu 500 mokire kuga ndinaiganira. Magiuka kiama indi tribunal ya kiama igithikiriria. Kuma 500 no kesi igire ciagarurirwo cia overturnirwo. Only 2 cases were overturned. Aria mataiganiire appeal process ya kiamari mathire political parties dispute tribunal na kwa dispute tribunal onao makigarura kesi 4 hari iria 500 uci ni kesi mugwanja ri to makiuma hau magethie high court aria othe magarurirwo ri high court ni retikanirie na wamuri wa kiama ni kuga atiri yes koguo aria othe mathiete nginya high court maundu maria marumirire tucokere ni murona ni turacokera nominations kundu kuingi makauga tucokere iriria haroneka hatire no nduroneka tutire igwithaniria tukerwo tucokere na ni tucokerete makiria makundu 15 places kuria tucokerete aria angi magatwira atiriri thii murore maratathi manyu ritali tugakiritali tukaheana results magoti ni maretia maratathi maria twacaguranire namo na ndirenda kuga atiriri no gukorwo ni kuri maundu matathire wega naku and there is no election iria koragwo i perfect gutiri bururi uyu wothe no ithe ni twerutanĩirie muno turi kiama kugeria kuonania na kugeria ku collect results ciothe cia bururi wothe kuria twari na nomination ni twari na form 3 na form 4 twageririe muno utwarire githurano giki ta IEBC tondu githurano giki kia Jubilee kiari guthomithia andu nigetha aria magakorwo mari agent aituri mahote kumenya githurano ria gigatwarithio koguo ithu ni twageririe muno gugitwarithia uria IEBC magatwarithia muthenya wa 8th of August koguo maratathi maitu mothe twinamo kuria guothe kwari githurano ri polling station iria yahingurirwo iratathi riu uria gwathuranirwo twinario ofici na nikio macira maya mathie na mbere ri tworio no wacirire ri ithu turoraga maratathi tondu nie ndi kunene muno na polling station nie kiria kinginjira githurano uria gwathie ri ni documentation koguo nie ri ndoraga form 3 cia polling station cia constituency iyo ri ciugire atia tugataraniria mathabu macio na gutire form 1 tutari nayo koguo kungiuka cira ri ithu turaruta maratathi mari ithu twarehirwo na twitikitie polling station ri o candidate ni ahetwo mweke ahote kurehe agent wake koguo iratathi riu ri ritisainitwo ni mundu uria warugamagirira githurano eiki ona agent uria wari polling station ri ni asainite karatathi kariku koguo nie ri no jitikanirie na iratathi ririku tondu mundu uria warugamagirira ni ahurite muhuri na gasaini ni ndarugamirira arafu agents aria me hauri onao magasaini riu nie ri no thire na iratathi ririku riria nie ndarehero tondu riu ni rurauga atiriri murugamiriri wa githurano ni ariho na agents aria mari hori ni masainire koguo nie gwitikaniria na iratathi ririku ona IEBC muthenya wa githurano chairman ndakahota gukinya polling station ciothe
na commissioners acio gutire makahota ona mangigeria matingehota ona presiding officer wa constituency ndagikinya polling station ciothe koguo we etikanagia na iratathi riria rigukaga riwe koguo ithuĩ twĩtĩkanĩtie na iratathi riria rokire na ungirora angikorwo andu kuma 8000 no andu 500 mateiganĩire na magiuka gucira ri na ginya magithie ginya high court ri utaraiguithanaria kuma tribunal kuma tribunal ya kiama agathie tribunal ya political parties agathie ginya high court agiko macira maria makinyete high court matikinyete macira 15 ri ni kuonania githurano kiu andu nio mamurire koguo mundu ta muthurita wa cira wahumire akiaga kurumirira makinya mothe nginya muicore ndangithie na kuria nja kuga ucambia kiama tondu ariri watho ugite atiriri na no muhaka mundu aiguo angiko ndunaiganira ri no muhaka uhe mweke uthii wiyariririe nigetha uhote kuiguo angiko twathie githurano ndunetikania da ithuiri wina opportunity ya guthie uge atiri nie ndinaiganira ndirenda kuiguo ukaiguo na tugathondeka internal mechanism tukauga twina tribunal itu ya kiama iguthikiriria angiko tribunal ya kiama ndunaiganira ri kiume kiama-ini thio twamuririo ni andu angi ututware political parties tribunal riu eo ti itu eo riu ni ya political parties nao mathie mathikiririe muone kana ni ithuĩ twahetia kane twakuhĩtĩria we wi candidate turi kiama political parties mare mwori igoti-inĩ high court riu high court ni auma kiama ni auma political parties riu twathie cira igoti-inĩ riria na yuno mwina mawakiri kuona inyu ona ithuĩ ni tuguthie na mawakiri tondu na nyure ngire mundu tondu na ithuĩ ni twathitangwo tondu ariri angiko vio mundu ucio ari witu no na ya independent ri ni turamahe gitio tondu ni andu aitu na interest yao ri no itu no riu ri gutigocagurwo mundu makiria ya mundu umwe riu ri gugucagurwo ni magirire gutigana na kurekia mugamaki kuyohania na kiama ni tugeretie muno tukauga atiriri na president aturaga acukiraga andu wananchi nio makwamura no ukumatongoria na undu uria watuhingicire muthenya wa 21st ni kuga andu maumirire makiria yuria tuterigirire tondu ungirora ginya by elections ri ona gukinya 30% ya andu aria meyandikithitie wikia kura ri matiumagira na ni by election kiama nikeyukitio muno koguo ri ithuĩ twatarĩte tukona atiriri ai angikorwo kuma go 30% 40% ri eke tuthondeke kura 50% na twari na ni twetikitie na tikuga ati ni mundu umwe kana ni andu eri tuikarite mucemanio tukiuga atiri na tukianalyze na tukirora ginya primary ziria ciikitwo na hau gathutha tukona gutiri hindi primary ciria ciakinya 50% andu kumira riu kiria yatumakirie ni atiriri andu maumirire tari githurano kiria kinene tondu andu maumirire kwi wingi piu wingi piu na riu kuringana na estimate ri tukihingicwo tondu ariri undu wa mbere nginya umuthi tutiturona register ya andu aria meyandikithitie wikia kura koguo ri ona tutiramenya andu aria meyandikithitie ri ni andu aigana koguo turarumirira register ya 2013 tondu noyo twinayo ithuĩ tutie na register ya kuma riria gwekagwo andu meyongereire kwiyandikithia wikia kura ri register tutie na koguo tutie ni andu aigana meyandikithitie koguo na gutara gwitu kwajira guhoro igati kiama kiageririe uria kingiahoti na ati andu 500 no andu kindu nguciria 18 niguo ndaigua ukigweta andu 10 no andu 15 15 aria mathiete ginya high court ginya kore igoti koguo ni kuna muthuriti wa cira ati muthuriti wa uradari gwate tiko kiuga inyuĩ nĩ kĩama mũragĩcambia let me tell you reka mwĩre ona gwĩciria madam Muguci nĩauga nĩ mũĩ twekire nomination ici cia gũcokera mweri 26 tuozo na Wednesday independent candidate mahingagĩrĩrio mandĩrĩa yũkĩte kesi ici arauga in fact koroni niwe no make nĩ kuona kesi 500 makiria 500 harĩ andũ 8,000 icio nĩ kesi nyingĩ mũno complaints na andũ acio
ni makahingiririo kwa independent kwa mukiro kwa independent after Monday kuko andu aya marauga mahandorie makiria kesi 500 kuma Wednesday ginya riu tondu wae tukimandi no ahingiririo kuko menye matengeragia kesi ici gucitengeria we ni uthiaga magoti-ini muguciraga njaji aciraga macira maigana numaya maciraga macira ginya igana rimwe muthenya umwe nige mahanyukio kuhanyukio ni undu wa time frame ari ithuĩ tuonire tukuhingĩrio tariũ nĩ ingĩathire nginya high court na kuria kuko twathire niĩ ndatwarire kesi na wakinyiria ito kesi yakwa ndatwarire petition tutakutia tukeria ciaria ngiri we watwarire petition yakwa ndatwara petition igĩkĩrwo ĩgathikĩrĩrio Saturday na ngĩthiĩ kuo Saturday ndaheirwo ndagĩka 5 kuko no wathikĩrĩrio de wiki kiari no ria abuse ngicoka ngiuga heo resorts tondu nginyo muthe ngiwe kura ira ndagĩire Laikipia West itire cianĩrĩro ngĩrwo atĩ no nyandĩkire marua otio maheanaga ciumaga kwa Jubilee nginyo muthe no njetereire ngaheo resorts tondu mai ni marĩkĩtie kũhĩtũka rĩ yes kuma gũthiĩ na mbere maikori atĩa ĩtondu heka ũndũ ngwenda kuga Madam Mugusu ni auga ati register iria mari nacio ni cia 2013 na nima register icio ta 2013 andu ari othe moete kura anakera na iretu makinyetie miaka 18 atagati-ini gau mundu urenda gucenjia matiari register-ini koguo aya maugire andu matumire okibande koguo akorwo ni nyahuru guhe gwakwa thikiririe tutigane na ciama nyingi ithuĩ wajera tudirane na kesi yakwa tutigane icio cia ODM akorwo ni aruto Laikipia campus na maumite Kenya yothe mokaga agaikia social horo aikia social horo akauma hau gathi stadium agaikia kono kibande akauma hau gathi he muruto ni wanyonirie 9,300 ena ciarĩhĩtwo tondu okura arĩhagwo ciringi 300 aikitie kura 31 agathi agatinĩrio kura 5 polling station imwe akamenya nĩ athukuma ucio batie gũthitangwo kwa no ni yarera Teke gwire maundu maria mari kuo thĩinĩ wa nomination cia Jubilee maundu maria mari kuo hihi no ngai ukamohe atiri maundu maria mari waithira kundukia tumai tuiyo ati mutigagithii mugica ĩtondu rĩrĩ o ũrĩa onako ndũracambia kĩama ati ndũngĩamũrania Uhuru Kenyatta na Jubilee ndũngĩhota nĩgĩkuona mũkũngũgu nĩ no wega kũmenya atĩrĩrĩ ũikaire haha rĩ mwĩna njenga rĩ nĩ mũraririkania andũ gũkoimĩra gũikia kura ni mweri nyanya mũramaririkanio nĩ tũbataire kĩu nĩkĩo gĩthurano mũramaririkanio nĩ tũbataire ũtongoria wa Uhuru to yet you are not vying for any post because our common agenda is one nĩ gũtigĩrĩra nĩ twacokia thirikari iria twĩ nayo wathani-inĩ ĩnine mĩaka 10 ithuĩ tũtiera mũndũ ũkaumĩra ũgaikĩria ũkura ithuĩ tũrauga atĩrĩ mũndũ nĩ oimĩre athiĩ agaikie bũrũri ũrĩa ũkwenda no ndĩna mani ingĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri wakwa ũmũthĩ kanitha-inĩ rĩ ndathiĩ kwĩ father ũrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ nĩ arĩraga andũ na mũririkane gũkoimĩra gũikĩria Uhuru kura nĩguo kana tibu kwanyu Laikipia very good tondu our agenda ĩyo ĩmwe nĩ twĩ nayo ithuothe ĩyo nĩ common agenda koguo rĩ kwĩrwo atĩ tondu rĩu independent candidate ndũgathi gwĩtĩrio Uhuru kura rĩ tondu nĩ ũrarũgama rĩ surely kũu nĩ kũnjita tondu nĩ njĩtĩkanĩtie na ũtongoria wake na nĩ mbataire akorwo agĩathana itĩna rĩngĩ rĩa mĩaka 5 ũtiganu ũrĩa ũrĩ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ na mũthenya ũcio ũngĩ rĩ nĩ gũkorwo atĩ rĩu onaniĩ nĩ mbataire gĩturwo koguo ndĩrathiĩ gwĩtia kura ici ndĩrathiĩ gwĩtia kura ya Waithĩra Mũithĩrania na kura ya Uhuru Mũigai wa Kenyatta kana ndĩ independent kana ũrĩa ũngĩ chap kana ũngĩ maendeleo sabasaba kana kĩama-inĩ kĩrĩkũ koguo rĩ hatirĩ bata wa gũikara ũgĩthingagĩrĩria mũndũ atĩ wĩyeherie Uhuru-inĩ kana nĩ ũkũrũgamaga kana ndũkũrũgamaga ona mũrutani ngwĩciria athiĩ barĩndi nĩ araririkania ciana mũinũka mwĩrĩ aciari anyu makoimĩra gũikia kura na magakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ tondũ ithuĩ thũ itũ nĩ atũng'etheri na nĩndĩronire mahĩtia manene mũno harĩa ndacoka nyingĩ nganjia gũthikĩrĩria ndereti ĩno o ũrĩa tũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ Winnie na timu yake marauga o he andũ mathurĩirwo na returning officers no ũrĩa ũngĩ othe makĩrĩ maratathi makiuga arĩa twathura a kĩama no aya inyuĩ na inyuĩ rĩ mũgokĩra mũkauga atĩrĩrĩ tũtirĩ na ũru na president twĩ na ũru na kĩama ona candidate ũyũ ũrĩ twĩ nao nake Winnie aikarĩte harĩa aikarĩte rĩ akaigua na kĩeha tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa inyuĩ mũgagĩthurwo hihi mũ independent mugoka mutigakorwo mukihura Uhuru mwakorwo mukihura kĩama
ati okure kenda gwikio bunge no nginyanagia ru inyue nyewe ona tiga ni uracoka kiama-ini muno ri ona tiga ni uracoka kiama-ini ri wi ni ugire we ari Nyairobi ni atumanire wira etereire wira uria atumanire ri are urutwo no rutio kihinyo tondu mundu cio atumire wira ni amutariirie muhaka waku maha wakinya haria gutiri na uru na kiama na mwene kiama taria marehire thogothogo gwicirio na gutiri mundu uri urarugama akoiga de independent na ni ndamena Jubilee muno ni undu uria maranyonirie aca dinaiganira ati undu uria wikikite thiini wa kiama kiu no ngai ukamohe mama ni gutauga wa kiama kiu na heka undu gwenda kuga no ngai ukamohera heka undu gwenda kuga utanoka undu tugucike tukore muthuri kwe uru ucio na athuro ya independent ri uru uyu ureciria gekatia naguo kiria toria we woiga nduri kwarakaruka ndageria wina marakarata ma mweri ni Kenya betherie ni ndi ndarakara ni undu wa kiama urakara hanyitwo wega tondu kiama ri munene wake ona ndoi kieni gwathiaga na mbere atia uhoro wa ma kuri ari munene wake ona ndoi ni kiariaga kingi koguo ri ndingihota guthie ngi na gake kiama ri gike no ithuĩ twĩ kũu nĩ ithuĩ tũrathukia rĩtwa rĩa kĩama na tũtirathukia rĩtwa nĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkoroka tondũ rĩrĩ tũraga gũkorwo twetereire wĩra ũcio ũrutwo na njĩra njega nĩkĩ mũndũ ũrĩa ũkũhotwo ahotwo na njĩra harari no ti tũkorage atĩrĩrĩ ta rĩu gwitũ rĩ nginya mwarĩ wa nyina na mũndũ tũĩ ũtekũgweta mũndũ rĩtwa ndikũgweta rĩtwa arĩ thiini wa polling station ari presiding officer ataboruga ndio rute haya eketokore wamenyire thutha kana hindi iyo muthenya ucio ugikatia gutini githii gukuraga ndethire ona ni thandikire mundu ugwitwo Rafael Tuju message na ile haha thimu-ini ngimwira no nginya mututeithie tondu guku ni guthukire muno no I can do that message maiko ni gutohote gucoka kuri direct ino ri ni ndi ndirahota kunyita atiriri uguo the muruga ni wega no reke tuge ni gwathura no mweri 8 maiko wenya ni guturera andu ni wega kumira uthure mundu uria urona yagagu na no wega ningitwera andu atirire maiko wako ni MCA menya wira wa MCA ni uriku MP wira wake ni uriku nyina county wira wake ni uriku governor wira wake ni uriku ucio ke ni uriku agaitiki ndikingejira muno na senator ndikigya president wira ni kuri odange ngoigwa economy neto tap magana no koro ona kimone kibati gutuka nominate kiuria kire kinene ni atirire wini ati o makirekia uguo no nginya nake muthamaki gitumi gya kiga guthondeka kiama niguo agie na uingi ucio nanagio ni inyue wetagwo tyranny of numbers ni undu wa mirandi yake iyo ni nyumwekaga uhoro igide division of revenue ni muhitukagia direct ciothe wini hano nginyagia andu aya nao mundu wothe we independent amenya atiriri no nani ni nyendete muthamaki ati no nginya gakorwo ena thigari cia kiama giake ekwiyathira tondu muthuri toyo ri ndangihwipwo ni ndua ria gikono ugakorwo kuo tondu ni independent na kuradirikana ona uria gwathura uhoro wigie speaker 2007 ati haina mundu mwe independent niwe wari speaker niwe wari majority niwe wari thirikari na niagoragwo mbeca nyingi muno kajuge ka undu hau ni uguka tuge atiriri tondu wini nio ene kiama kia muthamaki ri muthamaki arenda gwika atia kuma thutha wa mweri 8 na andu ake niakahota ena andu independent aingi gukira akiama giake gugathia atia na himo na mungethaniro uko wina andu aingi gukira mwana wa muthamaki ona itana bagucokia ri nyambe njoke tuge atiri ni turore bururi wa Kenya na tuone maundu maria matuhingicaga na maundu maria matwagithagia thayu ni kuri na andu a opposition no ngiririkana wega 2007 gwatwikire githurano ni keigo na mauga keigo niki president agithuru atia president na ndari na andu akumburugamira ake na andu 46 MP3 agiko ni anini president aruta kura ku ugitweka ni twa ke twa githurano tugicoka tuguka 2013 nige tukirwo ni twa githurano na ni twacindite no gitaraniria mathabu macio ni tucindite riu nige 2017 ri murenda gutuhe gitumi gia turwe ni undu waki
murarega tuthie tuonanetie ati Uhuru ni acinda wega niondo nio kana governors akuigana nio kana senators akuigana nio kana MPs akuigana nio kana MCAs akuigana kuma kiama giake tugithie tucinde president akenyite kura icio ciothe ona icio cirekirwo 10 million 12 million kiri acoke akorwo mbunge ndari na ugiri tukerwo ninge ni tweka atia ni twaiga ni haro turenda kurehe burudikani ata turenda no muhaka ivyo turugame na andu aria marugamite na kiama nigetha president akenyita kura icio ri ciataranirio ri angiko senator cindite na kura cigana ona ri ona president ciake cionekere ititiganite tugithie tucagure mundu utari wa Jubilee kundu kumwe tuge ta gwitu Kandara ri Uhuru athurwo na kura 300,000 votes arafu governor wa Murang'a ri athurwo na kura 1,000 hau tugacokia kiuria kiu atia tugicokia kiuria kiu tukerwa atiriri oningi harona ndikauma kuri ithui haro ekauma kuma opposition na thina witu ri ithui turauga ati ithui ni tukinyitanire twina andu me independent twina andu a kiama. But we must look at the bigger picture. The bigger picture is Kenya. Kenya li niturenda thayo ka tutirenda thayo. Agiko niturenda thayo ri nitunyitanire nigetha tuonania atiriri Uhuru acinda githurano ri acinda na njira ya uma tondu nioka nginya kura ciake itiratigana na kura iria cironeka ciroka kiama-ini kia Jubilee kuringana na andu aria angi macagurwo atende wacira yes kuratuika muracenjania weendi wanyu na kunyarira muthamaki ati nduri na thina ungitumira kiugo Uhuru wa Kenyatta kuria araikipio thuru no nduri no horo no ria gaikara mbunge bana yura gutire kindu kia kuregana no horo toshi tagiki. One thing right now to the example reka tutige gothe theories toniro na hara murenda gututindika right now Mike twina jumbe ana independent the 11th parliament in one national assembly tukora mujumbe wetagwo Wesley Koriro tumogani wa John Saruti wa Montere Korego Ikaba ole wa Ikaba Dr. Musiba na nitwena Katobu wakuria Meru muri county na andu acio tukorago nao when we are voting turi andu a Jubilee yinde mujumbe wa TNA bere ini tayari wa mujumbe wa TNA na URP na nginya independent era maumete zone itu to support na president atirere eke twambe tukurugamirio hau mundu witu ndware ni amahuipaga tu in terms of kumariria tari weke gwire kogo ndangika amara ona ithuta twathaga jigua ni muhuragirwo thimu ekigwire Kimu president ona gutiri handu ahusikite no horo wa weka nomination. He is clean. Na aspectana mwagi kuthura. Yes yoro idawashi. Abozi kireria tu. Na bana no ragiri ajalie. Ndi toto deona torato hi. Ogulo muthamaki ndamenya horo nomination ciori. Kweta ire ndakura. Hari andu githurano inege kamatekire advantage. In fact kuri andu ithu tukibanga githurano ya 2017 kiao kiari ya 2022 macibanganagia hamwe. Na acio ne urani horo wao. Ndono ego kingugitwira no twire no tondu riri. Ndukire kweta wera mwecimu atike kugweta maritwa. Tutire maritwa ini. No turenda kugatiriri. Turenda kugatiriri. Koro wana waihura kurathurio mundu akoro ni kurathurio mundu ria wagirire ino wa Jubilee hatire thina ona twatwarana nake agasinyanya no akahota atiriri na ni hoto igatiriri kwina andu maramurora makaga marakara manyu gitumi kia motondu riri Michael agikorwo de popular
indi popular no nginya thonde kiama kia muthamaki no nginya ndimugwete itonjoke kuria Laikipia na thurwo no guo niguo kwaritwe no ni muraremwo ni uguo kuona no nginya murehere kwa muthamaki kiama gia TNA na kware na URP na kware na New Ford Kenya na ke icio tondu andu matiari ngi muno ni cia hotire gwika credible nomination no riri igaturanirwo hamwe uingi ucio ura andu amwe arateka advice kariu kwire bwana Waihura thini wa Laikipia West kura iria ikirio ni ngiri 32 iria iratwikire ni ciaikio ni ngiri 32 never mind ona gucio cia uici thini wa icio 32 registered voter ni ngiri 110 koguo ri mundu akamenya ninge hota gucorrupt andu ngiri 10 ningutongoria na koguo ndathi na kiama giki kia munene no ni ngagota na andu magaikiria kiama no kuria githurano kia mweri 8 wa kanana gukaumira andu ngiri 100 andu icio maumira ngiri 100 ndungihota kumacorrupt opportunity rede he andu othe wanji kuumire mweri 8 wa kanana ameki choice yake sikoguo abatigithagio agatindio hau nigetha kura ciuke thaa 3 cia utuko nigetha kugia wici agere una chance goka thina no uramugiria gutakire mundu uramugiria kumira mweri 8 that is the thing na ni hotore ni kile mundu uramugiria independent Waithira gutire mundu uroigate Waithira muithirania ni akarugama mweri 8 wenana utiganu ni ati nake Waithira ndakahure kiama tondu akihura uria marangethanira nake ri no akiama kia munene ati tondu ndungimamurania Waithira gwirire ithuothe tugu ndukahingiririe te tondu ndikiama kingi kana ndirugamiti itekuruhaini na kado akanu guthie gwetiria mutongoria wa bururi kura tondu ona korwo ndikurugamite ona riu ni wonaga nginya andu mahuraga biashara nginya andu akanitha othe ni mahurumukaga othe magokira makoiga riu tuguthie ithuothe tukiria andu na tumere makoimira gwikia kura na tukamatariria mwena uria turenda na turenda uhotani wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta mundu ndagakirorwo ati ni ekirirwo ruri haha arugamite atekuruhaini na kiamai netirie mutongoria wa bururi kura ati ni anatuika ati riu ucio ri ni gwikuruhania na kagoti gake kama angekuepo ona korwo ndi urimi ndi kuria kahwa-ini ngigatua kuria gwitu muruka ingiramera na muririkane gugokira muthenya ucio tigagatua tukamba guthie guthurana rucini tene na ndirikanie wini atiriri tariu ni turaikara thi tugeka mathabu tukarora atiriri kingikwo to muthiri Jubilee ngiria na kura cigana kingikwo to muthiri kungituika mwena uria ungi wa mung'ethaniro naguo ni waikirio kura iria ci mwena uria ri turoraga strongholds isn't it no tutiratara atiriri kingikwo to muthiri tungigia na MPs igana amwena wa Jubilee turarora kura iria ci mwena uria unyitaga mbaru president tukarora kura cigana atia cia mwena uria unyitaga mbaru mwena wa mung'ethaniro tugacoka tukauga atiriri heto kura twitaga swing vote ati twi hagatagati-ini no twicirie gwikia mwena wa mung'ethaniro na no twicirie kunyita mbaru mwena wa Jubilee no tutiratara ajumbe aria makaingira turarora kura iria tungihota guciruta ciothe nginya marima-ini ma njege ingigatuika ni ciaikio ni cigana ikanyita mbaru koguo Waithira ungiurio atiriri ungienda ate uthure maundu meri muthamaki athurwo no akorwo ari kionje mbunge kana both acha tari hindi ari mosa na niho turataririo ni muthuri uyu wena kwaja hawe andora bwana Waithira kuga ati ni agatuika kionje akoro police ya ikika eho ni kiama giki akoro police njega niki kingituma nie hingi ondu uroka guteithia bwana Wasira yes ni na twambe tuthikanirie muno yes twambe tuthikanirie na kindu gititwo watho yes tondu ni tuthomaga na ni tuwi right watho ugite atiriri yes wewe independent ri ungikana thie wonekane no wajia gukomera mwena umwe kana uyu ungi we independent ni kurikolwo ukarikolwo ingigacenjia nduike wa political party ungikana onekana na uthona watho ungikana onekana ati we no wajia gukomera mwena wa ODM kaiwainia mutwena ni kuko watho hana kana mwena wesina matingia kingatiro na agatobu matingia kingatiro watho ugite urageria kunjira atiriri inyue muthondeka mawatho mbungeri ni nyumo muthia kuma break okuo ndwalire uguti watho ugite jenga no nyende tuthome tatonya musema kweli hau kuturutire watho reka tuikirie ndagika imwe tugicoka ni tuko tukirora mawoni manyu na no tureurania atiriri andu a independent ri ne mundu urenda kwirehe mwenye kana mena ma pio ati ni marenda ite ici tabarira Kimuri tuikiria nini tucoka kaida tari kunani